Riboti ĩrĩa yarekereirio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yamurirwo kũngania mawoni na kũhe thirikari mwerekera wĩgiĩ gĩthomo yendekithĩtie gĩthomo kĩa natharĩ gĩcokio ũramati-inĩ wa thirikari nene. Nĩrĩendekithia rĩthiĩte na mbere na gũtumũra ngucanio, ica ikuhĩ kanjũ ya magavana ĩgĩũkĩrĩra rĩendekithia rĩrĩ ĩkiuga nĩ mũgarũ na gatiba. Ngwatanĩro ya arutani a natharĩ rungu rwa iburi rĩa Kunopet nĩ gathĩrĩirie rĩendekithia rĩrĩ rĩa gũcokia ũramati wa gĩthomo kĩa ECD kũrĩ thirikari nene, ĩkiuga kĩaya gũkorwo nĩkĩo kĩhonia kĩa mathĩna kĩhĩri marĩa magũmĩire gĩthomo gĩkĩ. Most county governments have subjected teachers into unfair labor practices and are paying teachers poor salaries below the gazetted minimum wage. Twe thutha wa president na angĩkorwo president nĩ orire nĩ kwagĩrĩire rĩ gĩthomo tũcenjie system ĩngĩkĩhotekeka atĩa angĩkorwo kwĩna mwĩgucanĩrio wa mawĩra. Morĩtie magavana metĩkĩre kwarĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya gũcokia ũramati wa gĩthomo kĩa natharĩ kũrĩ thirikari nene ithenya-inĩ rĩa gũkĩrĩra mendekithia maya. ECD teachers macoke gwa TSC tondũ ECD teachers matiheagwo TSC number nĩ county government. We want the governors to know that we are the wearer of the shoe. These governors, most of them, are not aware of what we are going through as teachers. Hakĩrĩ ũguo marathinyĩrĩria ambunge na maseneta kũnyita mũtaratara ũyũ mbaru wona ndereti ĩno yatwarwo nyũmba-inĩ cia icirĩro. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Solidarity.